Yes, ngatho cia mwanya mwiroreri witu tukunyite ogeni guku ceceni ici citu o haria urerorera video ici uri tugagikuhoya subscribe na uhinye notification bell nigetha tuki-upload video ugakorwo wi wa mbere na kwirorera na nie ngetwo Timo Castro na muthenya wa muthi taguo urakiona twina Prophet Maina wa OTC tumwethete o ringi tuguthiaga uguo matura twacemania nake na tuga no nginya tugie na giikaro nigetha tukorwo tukiaraniria tondu maundu maingi muno ni maumirite kuma riria twirigaine na Prophet ndimwiraga tumwethaga na makinya no tugaga no nginya tumurehere guku nigetha tugakorwo kiaraniria. Karibu sana Prophet. Thank you muno. Nyambe ngeithie mwiroreri witu nduge ndamugeithia na ngeithia ndo wa mwathani na ni njui o mundu kuri ari Ngai ni amumenyereire na akamuhe thayu na ni koretwo ndi mwega ndikoretwo ndi na uru ndorite hanini ikurai na kihoma kingi kiuru muno ndiraiguga ni kirathio nani ndikanyita uguo no riu ndikiri mwega ni tondu wa Ngai. Ndikiuge ndie na uru na njuge ni tondu andu aria makinjethaga nyonekanaga haria tauni na muthenya wa Sunday niho tukona kanitha haria stage ya Koinange niho itaga stage ya Murang'a ungiuka hau gukora kanitha munene wina tent hau niho tukoragwo naguo muthenya wa Wednesday na Friday tukoragwo kuria bypass ya Rwai umite na ka Makis ukoya ngari cia guka Rwai umire stage etagwo Samata haria rũĩ rwa Nairobi rũhĩtũkĩire koguo rĩu nĩ wega ũgathikagĩrĩria video nigetha ũkamenya nigetha twarĩkia kwaria ndũkanjũrie nyonekaga atĩa. Wednesday na Friday kũu nĩkuo tũtungatagĩra andũ na andũ nĩmokĩte na makona Ngai na tũgakena nĩ ageni arĩa mũtũceragĩra na arĩa mũkaga huduma nĩ tũmwendete nĩ ũndũ wa Ngai. Njokeria andũ aya ngatho Castro nĩ tondũ nĩ matuĩkĩte support nene mũno kana magatuĩka kĩrathimo kĩnene mũno harĩ kanitha ũrĩa ndongoragia wa Born Again nĩ tondũ wa support ĩrĩa mũtũhete tũkahota gwaka kanitha tũgakinya hau tũrĩ na date nĩ tũheanĩte na nĩ twanjĩtie kũmĩheana ya kĩhingũro gĩa kanitha koguo tũkahingũra mweri 27 wa kenda 27 wa kenda na gugakorwo gwi Saturday koguo ni turamũnyita ũgeni inyuothe mũgetikĩra gũka nigetha o mũndũ agae kĩrathimo gĩa kĩgongona kĩerũ kĩrathimo kĩa mbere kĩrĩa tũkaria mũthenya ũcio ũkĩgae wĩ wa mbere rĩu kwenda ũkenyitithia na kĩgongona kĩu kũrĩkanĩra na Ngai ũrĩa ũkwenda ũngĩenda kwĩnyitithia na kĩgongona kĩu gwĩkĩranĩre mwĩhĩtwa na Ngai mĩrimũ ĩkinye mũico ũrĩa wothe Ngai agagũteithia nĩ ũgoka wĩharĩrĩirie tondũ nĩ njũĩ ũrĩa Ngai arĩte na mũgambo ũkoniĩ kĩgongona kĩu atĩ kĩarĩka andũ aingĩ nĩ makona Ngai mũno koguo andũ arĩa othe mwakĩte kĩgongona kĩu niĩ nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũmũrathima na nĩ njũĩ nĩ mũkagaya kĩrathimo njoke njuge nĩ ndĩracokia ngatho itĩ no tũgũrĩte rĩu tũtigĩtie itĩ 26 only wow nĩcio tũtigĩtie na ngakena mũno nĩ tondũ wa Ngai na nĩ njũĩ itĩ icio 26 ndĩrakũrĩa tũtikwaria ũhoro wa itĩ rĩngĩ no korwo itigarĩte nĩ tondũ wa mũndũ ũtaratwonete kana mũndũ ũtaraiguĩte ũndũ ũcio na no wende kwĩnyitithania na kĩgongona kĩu gĩtĩ kĩmwe nĩ 3,500 ũngĩenda gũtũ support na mbere ũngĩhũthĩra nĩ 0723 006 332 0723 006 332 ĩkũrehe Wilson Muthondu Irungu na nĩ tũgũkena mũno na mũthenya ũcio ona inyuĩ ndĩmũnyitĩte ũgeni no nginya tũgoka na eroreri aitũ othe mũgoka mũthenya ũcio na andũ magagĩũka tene tondũ andũ arĩa magakorwo magĩkinya ithaa rĩa thaa 4 rĩ ndĩna magaikara nja hema-inĩ tondũ nĩ njũĩ andũ nĩ magoka na andũ nĩ metereire mũno ona andũ a diaspora nĩ manjĩrĩte nĩ megũka na ũndũ ũcio ndingĩwoya oro ũguo mũndũ arĩhĩte ndege nĩgetha oke kĩgongona-inĩ ti ũndũ wa bata na arĩa matakahota gũka rĩ mũgatwĩrorera online ũtũme andũ anyu moke magae kĩrathimo ĩti hega hau rĩu rĩ nĩ ũkĩnjethire biũ tũgwethete mũno niĩ ndĩrahinganĩte mũno niĩ nĩ njĩraga andũ ona atungatĩri rĩ ona no andũ no marwaraga he maũndũ maingĩ mũno mathiĩrĩire Prophet no nĩ watwĩrĩte atĩrĩrĩ show ya mũico ĩrĩa twekire nĩ watwĩrĩte nĩ ũgoka ũtwĩre
hena mundu Ngai athurite agatuika president wa bũrũri wa Kenya na andu ni makamurega muno ni watwirite na ugitwira ni ugoka utwire no nituonete hena andu maroria kuria magoka kinya comment section makoria prophet ugaturehera ri ni atwiriire na nikio twakiuga o haria tugucemania nawe tuikare thi o hau nigetha tukorwo tukiaraniria na he andu uraugi kuratuika uraugire ti Matiang'i ugatuika president ni maundu macio mothe ni tugukiaria na noho watwiriire ati ugitwira thirikari ino kana president witu ni makoheo matuhu maingi muno na matuhu macio ni magatuma marigo ni andu na riu ni turakiona ginya eo maundu maraumira makauga gutire kigina gia cukuru CS wa kiria wa kigina akauga gutire na mbia cia kuria cukuru nake president agoka akauga kwina mbia riu maundu macio tukona ni tamari eria o ene na enyewe na nikio kiatuma riu tugiuke nigetha tukorwo tukiaraniria utwire riu turorete njira iri we wajuria ciuria nyingi hamwe nigetha mirori ikare hau gigicokio one by one ndugathie uri mitambo thengio muno wa mbere nyambe njuge kira kirathukia bururi wa mbere ni kwaga gukorwo twina urumwe kwaga ngwataniro na ngwataniro ri irehaga utoria number 2 andu aingĩ nĩ mararega gutongorio nĩ Ngai kana roho wa Ngai andu makenda gwitongoria na gutire kindu kia bata na kwenda gutongorio nĩ Ngai na guthikagiriria mugambo wa Ngai uria urauga tondu hindi iria weira kundu kana we kundu ni tondu ni kureko undu ucio ni ugwati munene muno thiini wa bururi ona thiini wa mucii na gikorwo Ngai ni aratwariria ri ni tukiagirirwo ona ithuĩ tuigue mugambo wa Ngai na twitikire gwathika ngwenda kuga atiriri ni ndamburire ni nguka kumwira president uria uthuritwo ni Ngai ti uria uthuritwo ni andu uria uthuritwo ni Ngai na haha ri no mundu niwe wigiagira na itua nie ndiraria ithenya ria mugambo wa Ngai tondu nie ni nie Ngai akoretwo akiariria na ni njui kuri andu ngi mari irio no njugi atiriri president ri uria Ngai atuthuriire ri no njire andu matigacokere mahitia maria mekire 2022 tondu 2022 andu ni gwithurira methuriire ona Ngai aritie ati uthamaki ucio ndugakorwo wi mwega andu ni maregire kuigua na magikararia na makirua mbara nyingi muno na mugambo wa Ngai nake Ngai akiuga ni tukarira na nikio urona kwina kiriro kingi muno gitonga na muthini gutire mundu utararira njoke njugi atiriri president ri ihinda riri ri tori andu methuriire ri niguo andu marenda gwithurira tondu Gen Z ni marokire na marauga marenda Matiang'i na niwe marorete makona niwe mwega no ni ngwenda kwira andu a bururi wa Kenya na ndamwira mwage kuona ni Maina kana prophet Maina weherie ritwa riu wone tu Ngai thiini wakwa na wone tu Ngai uraria thiini wakwa nigetha ndukanoke kurira toria ndamwire ni tukarira aingi makiregana na uhoro ucio mundu ugwitwo Matiang'i ahana hindi ya 2022 uria andu methuriire na niwe andu marenda gwithurira na haha ni ngwenda guteithia Gen Z ti uru uguo maraugire na ni wega uguo marenda to no uko ringi ni njira magite na ni marageragia gwetha njira nigetha bururi wikete ukihone kana kugia na thayu no ni ngwenda kumera Matiang'i ti muthure ni Ngai Matiang'i arathurwo ni andu na ni ngwenda kwira Gen Z ndamwira tu na mugambo wa Ngai na to Gen Z aiki kinya aciari aitu itonga na thini na atongoria aria a mwena wa mung'ethaniro ona atongoria aria athure tondu nao makiri na itua riao mwa mundu na magathura ona mathura Matiang'i nie ni njui kiriro kiria gigakorwo kuo ni kinene muno na nie ni kwenda kwira Gen Z ona Matiang'i angioka ndakahota kwandika andu othe na gutie thirikari ingithurwo ihote kwandika andu othe kwi gicunji kiria kiandikagwo kiu gigikandikwo ni thirikari ingi kana andu maritaya gwathi kwandikanitwo no mundu ugwitwo Matiang'i ni agatuma andu aingi marire muno na andu macaye muno na andu maiga meke maandamano toguo kureko ti uguo andu maraiga ati andu ni maraku magikagio anga ndemu-ini
ucio agakorwo emu na andu matikamenyekanaga morate andu matikamenyekanaga uragirwo ku koguo nie ndenda kwira andu a bururi wa Kenya na aria matwirораgira me diaspora ninjui kuri andu metikagia mugambo wa Ngai na angi makaregana na tondu uyu ti mugambo wakwa ni wa Ngai ri nie ndakwira uguo itua niwe ugwitwira wone kana niguo kana tiguo ne tutiri haha nie ni njui ati mundu ucio aikarira giti hatari mundu ungi uramwira ndina thina nake na ite icingi no ni atiriri atuika president na hatire mundu wi iguru riake mundu ucio ni agatuhinyiriria muno na mbeu njithi ni ikarira muno na maundu maria agakoragwo akiaria no ta riria ari waziri kwaria maundu mothe na kifua na mwarikia kumuingiria mumenye maguta maria agaitiririo ma president arikia wikitiririo maguta ndataragu president ngoro yake korwo guoko-ini kwa Ngai koguo na bunge no imwire uu na aregane no undu ucio koguo ni ngwenda kuga atiriri mutigetikire tuingire ukombo-ini tutikaimie ukombo-ini tuingire ukombo-ini twi hamwe riu handu akuma ukombo-ini tuingire ukombo-ini ri ona ri kaba gwicokia uria uri kuoi tumenyere oguo tumenyerete guikara ri tuikare miaka ingi igana miaka 5 tondu Ngai ni araria mundu ucio ndamwira na Ngai na ari koroma mwanjigua na mundu ucio mutigetikire kumugwetana ritwa ati niwe tugathura president muhingise aciari magacoka kurira o tore umuthi uturarira na nie ni kwenda gukwira mundu uria muthure na andu aingi ona atongoria angi no mamurege ona andu mero horo wake no mamurege ni tondu uyu athuritwo ni Ngai na andu kuri uria marenda na ni kwenda gukwira atiriri ona hindi ya Sauro ri Aisiraeli ni gwithurira methuriire muthamaki ona Samueli amera mundu uyu ndathuritwo ni Ngai mareganire no horo ucio na makimwira ithuĩ ni turikitie gwithurira tiga guturehere unabii waku na ithuĩ tukwenda mundu uyu tondu o marorire mundu wari mutungu mundu wari na riri mundu wari no tonga na kwao banduri kwari no tonga koguo magithura mundu ni tondu wa mbia ni ngwenda kuga atiriri umuthi uyu koroni bururi wa Kenya wanjigua mundu uria Ngai arauga athurite na ni njui andu aingi amwe na amwe no maregane na undu ucio kuringana na uria monaga na uria maiguaga na uria mamuonaga mundu uria muthure ni Ngai ni Stephen Kalonzo Musyoka ucio niwe muthure ni Ngai ndakwira atiriri akorwo tiwe ri tu mwaka wa ki 2025 etiguo 2027 ri itathirite ri andu ni makaririkana na 2028 ri andu ni makanjia gwetha video ici mauge ni tweritwo na ni ikanjia guturendi ringi andu makirana atiriri na ni twaugite tondu Ngai araiga atiriri ni tukerira muno na tucahe muno na tucoke turania atiriri na hari koro ni twaiguire mugambo wa Ngai twi hamwe koguo ni ndera andu kuringana na mugambo wa Ngai uria ukoretwo ukinjariria niona ona tinie nie korwo ni nie kurio ona ndeigite nguthura Matiang'i no ni ndeiguire mugambo wa Ngai ria ndeiguire mugambo wa Ngai no uranjokerera maita matatu na Ngai aranyonia ati angituika president maundu maria ageka o tore nderaga andu atiriri uyu wikuo okari maundu maria ageka ni maundu mena magigi maundu mena kiriro maundu magatuma andu macae koguo nie ndirona kiriro kinene muno gukira kira kirikuo angikorwo ni Matiang'i tuguthura nie njire njuge atiriri Rigathi wa Gachagua na mundu gwitwo former president Uhuru Muigai wa Kenyatta ni njui muri atongoria Rigathi ni njui wi njamba na ni njui ni wendete Ngai na mutumia waku ni mutungatiri na ni njui wi mundu utite Ngai na agatia mugambo wa Ngai nie ni ngwenda gukwihoya mheshimiwa Rigathi wa Gachagua ndugetikire guturehere Matiang'i na Matiang'i ono wamurehe ni gugithurwo tondu wa musapoti no ndagakorwo athuritwo ni Ngai na Matiang'i aikarira giti mwaka umwe na kindu mieri 7
wanyita mwaka umwe na mieri igana mugwanja Rigathi wa Gachagua karo arorere hau okone Matiang'i makare mundu ucio akanjia kuhura Rigathi tondu ni kuri andu makarahuka muno na andu acio makore Matiang'i na manjie kumuonia uru wa Rigathi na Rigathi ringi niwe waruta wira ucio mundu ucio aikarira giti kiu no ni atiriri gukwira atiriri former deputy president Rigathi wa Gachagua Matiang'i ti muthure ni Ngai na mwaga kunjigua ri nie ni njui hindi yo ikiuga ni gukinya ri nie ndie ndaguruka ndie ndakorwo na gathina ka meciria no ni mukaririkana ono korwo no kana no uramurehe mundu ucio ni matigane nake na mundu ucio oka ihinda-ini riri ni ekuonia Rigathi wa Gachagua me hamwe muno tondu Gen Z ni augire acoke ethe support ya Rigathi wa Gachagua na nengero support ndakwira na Ngai uri uturaga muoyo na Ngai witu ndeyugithagia mundu ucio agakorwo wa mbere kuhura Rigathi na mbiririe kuonia andu uria Rigathi atari mwega na mbiririe kinya kuhura atongoria a Mauti Kenya koguo nie ni ngwenda riri ni akenyitira andu ake a Mauti Kenya aria ari koragwo nao aria ari hego horo na aria mari mutwaragira na andu acio makanyitana nigetha mahure Rigathi wa Gachagua no nie ni ngwenda kuga atiriri ona Rigathi angigikorwo muru atia ri wira uria arutite ri wira uria arutite ihinda-ini riri na riu hati ndumiriri ni kindu kironwo na maitho wira uria arutite ri ndi agireiro aheo gitio kia wira ucio kana na kuhitiria kana neka atia ona ithu twanahitia tugekora mahitia-ini Uhuru anahitia agekora mahitia-ini ona we kuo ri eto ahititie agekora mahitia-ini no ni ngwenda kuga atiriri hinya uria Rigathi wa Gachagua ahuthirite Ngai ndakanareke ukorira thi Ngai tu ndaguthaitha ona kwikorwo ena thu nyingi atia Ngai ndaguthaitha ma hinya ucio wira ucio arutite gucokaniriria ruriri kwaririria ruriri na kwaririria bururi wa Kenya ategwitigira akero ni ekunyitwo na ndaretigira ma na ndarauga uguo ti ni tondu wa family yake arauga uguo ni tondu wa bururi wa Kenya tutigetikire ndimwire tondu mundu ucio Ngai ni amuhete mugambo munene muno na mugambo uraiguikana ona ngire magoka kwinyitithania nake nigetha magie na support karia no ni atiriri tutigetikire andu Mauti Kenya wira uria Rigathi arutite utuike watu njuge atiriri ndikiuri kana Matiang'i arareho ni Uhuru ndie kuga Uhuru njuge Jubilee niguo ndiye kana ni maramurehe kana ni kiama kia Rigathi kana ni kiama gia Kuria kana ni kiama ndioi ni kiama kiriku no ni ndariria ciama ciothe na aria mena mundu ucio mundu wito Matiang'i arabatara o giti githi nigetha akeragwo ucio ero thie hare hagie barabara muthenya ucio ni kwambiriria ekumithondeka ta kirimu tondu ucio ndatigithagiria no ni atiriri ni endaga mundu wa kumwira atiriri riu ni uguo tondu riria areka maundu andu mamukaire we ndangithikiriria andu we eguthikiriria mugambo wa munene wake au ni mwathiki na njira iyo no giti gia president ndamuthaitha na Ngai uria uturaga muoyo ndamuthaitha ndamuthaithire 2022 magithiururuka na makunia makinya ngiriraga ngimwiraga kiriro kira tugakorwo nakio hindi yo ndariraga ni maundu maria ndonagio muthamaki uria twinake maundu maria agoka gwika ndamuthaitha na Ngai mutikae kunyonanie maina no muone ndungata ya Ngai irarithio ni Ngai mutikareke tumio kombo-ini tucoke kombo-ini akorwo ni kiama kia Jubilee ethai mundu ungi okorwo ni kiama kiu kingi nigiethe mundu ungi no Rigathi wa Gachagua ndaguthaitha Matiang'i niwe agakorwo wa mbere gukuhura kwa ihinda riri no akwende kwa ihinda riri no akuonie ni murata no ni ngwenda gukwira Matiang'i ti murata waku Prophet mundu wi hau ni akoretwo akirumirira ndumiriri ici tuheanaga guku riria turakohost na ni akigwa ati tungihitia kana kungihitio Matiang'i aheo president tukona ruo na noho watwirire ugicoka gwitwira
mundu gwitwo president uria wiho ni gwakorwo na hinya muno wa kumuruta thirikari-ini tondu ni akahana ta araregera hau recently ni tuonete makiuga ati andu ma register moya ibande kura citika korwo ni ciradetermine kana andu matikoye kura ibande gikorwo kihitukio no kio kirithuraga mundu guka kioneka tari njira ya gungo hihi ta ringi ni twarehe Matiang'i hau Matiang'i ni akihotana alafu president nake ni akirehe system ino ya kuvote ya voting hihi bururi ugucoka urore nako ni ate tubatie gwika ni undu uria nguga ri tarithe ndijamera Kalonzo niwe muthure ni Ngai na Kalonzo ndagaita thakame Kalonzo ni agathikagiriria andu Kalonzo ni akaruta wira na Kalonzo no anyitithanie bururi wothe o twetereire muthamaki wa mugwanja na njoke njuge nake mwecimwa ugwitwo Ndindi Nyoro Ngai ni aramwiciria meciria mega muno na mathayo na ni kwenda kwira mwecimwa Ndindi Nyoro wa kuria Kiharu ati we agere njira o iria Ngai amuteithĩtie kumigera ndakarumane tondu utongoria wake ri no thamaki uria Ngai endaga gukamuheri o riria ekumuheri uthamaki wake ndukonekana na irumi tondu uthamaki wake ukonekana na kwaria kihoto ukonekana kwanja Ndindi Nyoro reke ngwire ihinda riake ringi gakinya ni andu makauga atongoria mauge wa Kenya mauge koguo ri ni no njuge atiriri kwa ihinda-ini riri uguo ikarite ri Ngai amuteithie ndakae kuma njira-ini na ni njui ni mundu wendete Ngai na ni njui no andu magituthikagiriria njui kana atuthikagiriria kana okonda tuthikagiriria ni aiguagirwo ni andu ake no mundu ucio ri ni mundu wa bata na mundu ucio ri nie ni njui he maundu kinya ihinda-ini riri mekwiyumiria uguo ni mundu egukorwo e iguru muno riu ri uria riu kuragia ndoria atiriri ni watwira tungikahitie tuhe Matiang'i kana Matiang'i tureherwo Matiang'i tumuthi ni gukoneka thina na no watwirite ati mundu gwitwo president uria wiho ni gwatwika ta ringi ni hena ngucanio ya kuregera na nyito uria ukurite riu hau ri ona ti ngucanio kana ki muthamaki mwega na muru ri aheanagwo ni Ngai ngwenda kwariria andu aria mena ciama na atongoria nie ndio gutongoragio ate na guthurana nie njoyo guthurana ona ndio giti kiu waikarira gwika gwate na ate no ni kwenda kuga atiriri na ni weka wega ni kuriria muthikiriria kiria kingirehe thina tucoke ukombo-ini ni bara ya kiama kia Rigathi na Jubilee na ciama iria ingi ikwiyumiria thiini wa Mount Kenya tondu kwina bara ihithite na bara ino twaga gukorwo twi Ngai-ini ri na andu mage gukorwo me mahoya-ini ri ndakwira atiriri indi ariti yirika kwaria horo cio ringi ndakwira atiriri nuona oyo wiku andu magakora ni acokire tondu maundu maria areka ni eguthogotha Mount Kenya muno na ni kuri andu mekunengerwo mbia nigetha mamahurithanie muno no ni kwenda kumwira mutego uria muigeiro ni munene muno na mutego ucio okorwo mutikuhota kuruga wa mugwatia tukiria thina 2027 kuria atongoria matagakorwo bururi uyu kuria atongoria makanyarirwo muno kuma 2027 mundu uyu angicoka koguo nie njuge atiriri na Kenya mbiria ndahara ndauga atiriri ngwataniro ndirabatarika na andu magie na wendo na nie ni kwenda kuga riu andu no mage kuoya undu no ritu tondu nduri urahanika no roho wa Ngai arauga atiriri kwina bara ihithite Mount Kenya ya ciama na ni gugukinya handu kuhane ta mataraiguana tondu uyu arenda uu ungi arenda uu na ni kuri o amwe megukorwo makihuthirwo ni andu aria me thirikari-ini waigua koguo ri matonya haria ri magatonya nigetha mathoge inyuĩ muhingicane mwanjie kumenana nayo ngoro ya Mukenya ri yanjie gucenjia nona koguo tungiaga wendo ni uhuthu ukore mundu ni eka atia tondu nona ni kuronekana kwina kiriro tokorwo kiriro giki kironekana ri ya Matiang'i agiuka ri nikio kiriro giki kia mundu o wikuo tondu uyu no uyu ni ta kindu kimwe mahana-ine noigua koguo ri memenyerere tutigate Matiang'i uyu tucokie Matiang'i ungi koguo mundu ni ebangite muno na uria agathoga andu na miaka ino etigarite ndamwirire atiriri 2022 aya mekuo matigitie miaka iri ri ni makahenereria andu muno
na nĩ makarutĩra andũ wĩra mũno na andũ nĩ makaheo mbia mũno ona nĩ ũkuona nĩ gũgũcokio mĩcemanio ĩrĩa yakoragwo kuo president akĩaria hau mũndũ wakorogoca akerwo we kijana ongea sema ndona kaũndũ kau nĩ kagucĩtie andũ mũno no rĩrĩa mũkuona kambĩrĩria mumenye inyuĩ nĩ mwanjia kũingĩra mũtego-inĩ wa kũmũcokia ũkombo-inĩ 2027 koguo njuge atĩrĩrĩ twĩmenyerere mũno tondũ kwagĩa mbara na niĩ nĩngwenda kwĩra andũ aya Mount Kenya na niĩ nĩ ndĩrarigwo atĩrĩrĩ tarĩu mũndũ ũyũ gwĩtwo etagwo Mheshimiwa Kimani Ngonjiri hau nĩwona maũndũ marĩa areka maũndũ marĩa mũndũ ũcio areka rĩ nĩ marĩa ndĩraiga makahanĩka 2027 atĩ kwĩna andũ a Mount Kenya magakorwo makĩhũthĩka na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire na wenda kũmenya tondũ nĩ ndũrĩte njarĩtie rĩ Kimani rĩ akoragwo mwena ũrĩkũ tondũ na ndemenyaga haya hĩndĩ ya Uhuru arĩraga haya hĩndĩ ya Rigathĩ yarĩraga na rĩu rĩ ona mwaka ti mũthiru mwaka ti mũthiru ũrĩa arĩragĩra rĩ na akĩhoyagĩra rĩ ũmũthĩ ũyũ rĩ nĩwe arahũra nĩkĩ na nĩ arũĩrĩire thirikari ĩrĩa ĩkuo na ndanengerirwo kinya gĩtĩ atiganĩirio ũguo na igua arũĩrĩire thirikari ĩyo tondũ nĩmonire ti mũndũ mwega ona rĩu kwenda kuga atĩrĩrĩ na njĩre Mheshimiwa Kimani na niĩ ndirĩ ũthũ nake na ona wanahũrĩra thimũ na tũkaria na ũkanjĩra nĩ njaragia ũhoro mwega na niĩ ngwenda gũkwĩra ona niĩ nĩ ngwendete no nĩ atĩrĩrĩ maũndũ marĩa ũraria ona ũngĩnengerwo mbia cigana na mamirioni ma mbeca cigana ndũgetĩkĩre kũikia andũ anyu mũtego-inĩ ndũgetĩkĩre kũrũa na andũ anyu nĩ tondũ wahota gũte inya ũkinyĩrĩte 8 wĩcirĩtie nĩ wega ũreka ũgekora wĩ ũgwati-inĩ mũnene ũcoke ũhoe Ngai ũtũgwa na njĩra nĩ njaragia maũndũ mega na niĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ na niĩ nĩ kũgũtĩĩa ta mũtongoria no maũndũ marĩa ũraria maũndũ marĩa ũraria Mheshimiwa ona kwa ngoma gũtingĩario kwa ngoma gwika gũtingĩario angĩkorwo nĩ ũkuga atĩ nĩ kawaida ya ciana gũkua ĩkorwo nĩ mwana waku ndũngĩrũgarũgĩte mũno gũkũ ũkiuga thirikari nĩ ĩrekire nĩ ĩrahũrithania andũ nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ ciugo ta icio ti cia mũtongoria ũraiga bamĩrĩ ĩyo rĩ rĩrĩa ũraririe maũndũ macio kũrĩa Kĩmũrĩ nĩ Inooro maũndũ macio rĩrĩa ũramaririe rĩ andũ maramoire atĩa bamĩrĩ ĩyo ĩroire ũndũ ũcio atĩa ningĩ we no ũkiuge ciana itũraga ikuaga tondũ no tũrakĩona atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ wĩrĩga kũratha mũndũ amũcinga nĩ ũndũ wa mũgũnda ũguo wendaga kũraga mwana ũcio rĩ koguo na mũndũ ũngĩ agĩkua rĩ we ũĩ mũndũ ũcio nĩ agĩrĩirwo gũkua we na ciana ciaku no inyuĩ mũtagĩrĩirwo nĩ gũkua gwĩre ciugo icio ndwarĩtie ta mũtongoria ndwarĩtie ta mũthuri warĩtie ciugo cia gũtũma kinya rĩu tũkĩmene thirikari ĩno mũno kinya tũkona tarĩ we ĩreka atĩa ĩragũtũma kana nĩ tũkuona tarĩ we ĩragũtũma tondũ maũndũ marĩa mareko rĩ nawe maũndũ marĩa ũraria rĩ maũndũ mau matirĩ na ũtiganu koguo tiga kũgera njĩra ĩyo ndagũthaitha na Ngai ũthiĩ kũrĩ andũ anyu mũnyitane nao ona okorwo ndũkwenda Rigathĩ wa Gachagua rĩ na ndũkwenda kĩama kĩa Uhuru wa Kenyatta rĩ wekira kana wethe gĩtĩ na kũu na kĩama gĩaku gũtarĩ na mbara ũguo noguo ingiuga we tucoke turore na kumutungatĩri tutigũikara ũmũthĩ mũno tuhe kiugo kĩa Ngai tondũ tugaga kiugo nĩkĩo tũkĩrĩaga Samuel wa mbere thate wanu First Samuel ũkiugaga atĩrĩrĩ nĩ ndona kinya ngĩũka ũguo nĩ ngwĩroragĩra mĩtandao-inĩ ndakĩona kũrĩa Kiambu gũthũkĩte mũno Samuel wa mbere thate wanu nĩ maririkanĩtwo mũno tondũ gũkĩrĩ na heho nĩ matwarĩrwo thagiri andũ arĩa angĩ magĩtwarĩrwo ithĩi na magĩtwarĩrwo Nissan na magĩtwarĩrwo Uber na magĩtwarĩrwo Probox Kiambu ndona matwarĩrwo thagiri wĩna heho nĩ ndamaka ona ti kama mangĩgĩtwarĩirwo gĩa kũrĩa matwarĩrwo gĩa kũrĩa tondũ rugarĩ ũkiumaga na nda andũ acio matiragĩte indo cia kũruga nacio mararĩ na thagiri icio no marugaga na njiko no marugaga na mariko no marugaga na gasi koguo kĩrĩa kĩna thĩna nĩ andũ a Kiambu nĩ ngwenda mwĩmenye mũno na niĩ no ingiuga thagiri nĩ mbeca cigana thagiri na kinya hau njogo kũgomania ngũ na mũruge narĩ korwo nĩ gĩa kũrĩa narĩ korwo nĩ to
gavana uyu wa Kiambu etagwo atia gavana wa Kiambu wa Matagi Kimani wa Matagi na hari korwo ni toguo areka ndirona aragura ngurwe akanengere andu ngurwe iyo kinina mieri 3 icoke ciare mundu ucio ri muturiro wake ni wanjia kurugama na ndimwire ngurwe ni ire mbia ngurwe ni ire mbia ni ndana ciendia akorino meho ndikaiga no mwana ni mwanake taginyika taro ndi muikatire wala ciendia ni ndanendia ngurwe kinya ngikato kanitha wa Gikurino nikiwonaga niĩ hunjagĩria andũ matarĩ Akurino rĩu rĩ no Akurino tũtirĩaga ngũrwe na tũtireraga ngũrwe na ndingĩona ndamete maũndũ makwa matiroka ona arĩa maroka nĩ anini na nĩguo aingĩ me thimũ-inĩ aingĩ na ndingĩmenya kĩrĩa ngũmũturithia nakĩo nĩgetha ũguo mũtokaga na ndĩmuonie tũtirĩ ngwatanĩro ngũrĩithia ngũrwe ngĩcirĩithia na reke ngwĩre nĩ ciandĩirie kinya gwaka kanitha hau ngũrwe icio ndeithagio no ngĩũka mũciĩ nĩ ũgũkora kinya ciugũ cia ngũrwe nyingĩ mũno no korwo rĩu ndirĩ nacio kanitha ũcio ndiagĩte na gwaka na mirioni icio 5 cia ngũrwe na andũ arĩa maraheo ngũrwe nĩ Kimani wa Matagi mathondekere nyamũ icio ciugũ njega na irio njega macoke matige kwenderia andũ aya magĩraga matware Farmer Choice kũu ngũrwe ĩgũragwo wega mũno mbia njega tondũ mũgũri agĩũka kũgũra rĩ akũgũragĩra 8,000 7,000 10,000 12,000 nĩyo aragũra 12,000 rĩ Farmer Choice nĩ ũthiĩ ũgakora nĩ 25,000 nona koguo bata nĩ kũmĩrora koguo Kimani wa Matagi governor no korwo ndiĩ ndakuona nĩ njũro ndĩkuona hĩndĩ ĩmwe nĩ ũraruta wĩra mwega tondũ mũndũ ũcio mĩeri 6 ĩkiuga nĩ gũthira mũndũ ũcio ndakahoya egũkorwo na ngũrwe ciake 20 arahe irio akendagia iciarane Ngai aro marathima ona nĩ mathondekere kinya harĩa marĩgĩraga irio mũndũ endia ngũrwe rĩ agacokia ndiona kinya maraheo kinya tũcui uthondeke mũtũrĩre wendie ngũrwe ũgũre thagiri no tio nĩyo thagiri na ndĩraciara thagiri kinye hapana asa Ngai arorathima mũthuri ũcio Kimani wa Matagi na Ngai amwĩke maũndũ mega nĩ tondũ nĩ arutaga wĩra mwega na he kĩndũ gĩtũmaga ndĩmwende na niĩ tikũmũgathĩrĩria na niĩ tũtirĩ tuonana nĩ kwĩnyihia gwake agacoka ona hũro mbara rĩ ndoĩ kũrumana augaga reke acio marie oyai tũcui oyai ngũrwe nona aikaraga ta mwana ume Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega na tũkwenda atongoria ta acio mararia matekũrumana ona warumwo ndũracokia njuge Ngai wa moyo amũrathime na akĩmwĩke maũndũ mega ũkwenda atĩa rĩu ngwendaga tũrĩkĩrĩrie na kiugo ũtakĩ ũrahumburia Samueli wa mbere twĩ Samueli wa mbere thate wanu twĩho kamũhari gaka igana kana twambie hau thate wanu sawa na rĩrĩ Afilisti magĩkĩhũrana na Isiraeli kĩrĩma-inĩ kĩa Giliboa nao andũ aingĩ mũno a Isiraeli makĩũragĩrwo kuo aya nĩ Afilisti marũaga na Isiraeli koguo nĩ ikundi cigana thaa ici rĩ tũrarũa na ikundi cigana no 2 haya na nĩ kũrĩ ingĩ irenda kwĩyamũrania Afilisti rĩ na ikĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ tũngĩaga wendo rĩ nĩ ũhũthũ tũgakora kinya harĩa 2027 rĩ nĩ twaingĩra gĩturenge-inĩ tondũ andũ mangĩaga wendo rĩ na mage kũiguana rĩ na mwage ũrekanĩri rĩ Ngai eheraga thĩinĩ wanyu agathi mwena wa thũ cianyu wanyita agathi mwena wa thũ tondũ Afilisti rĩ nĩ andũ arĩa mathũire Ngai mũno na Waisiraeli rĩ nĩ andũ arĩa mendete Ngai mũno rĩu no Afilisti maga wendo rĩ na meka maũndũ ma gũconorithia Ngai rĩ nĩgetha Ngai amacokie gwake rĩ acokire mwena wa Afilisti nao Afilisti rĩ makĩhũra Isiraeli mũno koguo nĩ Ngai wamekĩrire hinya koguo na rĩu ũmũthĩ ũyũ tũngĩaga wendo Ngai no ekĩre andũ acio mũrenda kũingata o acio mũraiga atĩ nĩ one term no uga one term na kanua no nake Ngai rĩ mĩbango yake rĩ ndĩhana hau ũraigĩra one term koguo no kinya tũgĩe na wendo tũrekanĩre ucoke ũtige kuga na kanua woe kura na woya kura rĩ nĩ kũnina maandamano wona woya kura rĩ ciana citũ itigũkua koguo Ngai rĩ Ngai ndahana ta mũndũ ũrĩa ithuĩ tũngĩrĩkanĩra nawe mũbango-inĩ wa Ngai no ũkore tiguo Aisiraeli wathoma ũiga atĩa makĩhũrwo mũno makĩhũrwo mũno ũmũthĩ ũyũ rĩ ikundi igĩrĩ rĩ
atongoria itu matimenyaga tondu muthi no mukore ekwari gathi ona kwari gathi gutiraria wega ri aruge kuria kungi haya aria me mwena uria ri mwona gutirathi wega ri makaruga mwena uyu nona no riria andu aya maruaga ri Afilisti ona mangiahotiro muno ri matiaumaga mwena ucio amwe ati makegaya magathi mwena wa Afilisti makiragiriria oro kuu na wa Afilisti mahuro ri gutiro no mo wa wathamaga agathie mwena uria wa Isiraeli nona ni tondu ni amenyaga atiriri bare no ri titu ni ya Ngai na ri ungwenda kuga atiriri Afilisti ri ni mahuriro muno Aisiraeli ni mahuriro muno na makihinyire riu thoma raini yo wega riu na riri Afilisti magikihurana na Isiraeli kirima-ini kia Gilboa nao andu aingi muno a Isiraeli makiuragirwo kuo raigwa ni morago umuthi uri tuhuritwo ni Mufilisti muno na no gukua turakua no tutirona na handu ha tuhoe Ngai ri na tuthikiririe mugambo wa Ngai ri amwe ni kura marora makaiga atiriri we thiini na we njari nikukwega nikaba thiini we thiini ri tikwa kwina mugate no watiga andu anyu makiurago ni tondu wa mugate Aisiraeli makiurago muno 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 na bare kineneha na Ngai akihe Afilisti hinya umuthi utungiaga wendo andu aitu mambiririe kurwo na mauti Kenya rwe na kanitha turwe taru na hongirora ri uyu areto Ngasa wa Njiriri kana no Njiriri wa Njerere uri arito taru ri araigua andu ni maracaya ni undu wa saa araigua andu ni maracaya muthamaki ni augite ati andu maratho magithiaga igoti-ini no ni atiriri we arahanire tari Mufilisti arari mwena witu arari mwena wa andu a Ngai no arathire kugathiriria nda yake kugathiriria maundu maria mangimuguna we mwene na ari korwo ni araugire muthamaki ndi mutungatiri na hatu ya tungatiri no ni ngwenda gukwira kiugo kimwe ni kuri ciugo wa gwetire ukiuga ciana citu iratho na mugambo mugwete ni muthamaki ri uturaga riera-ini tondu ngoro ya muthamaki guoko-ini kwa Ngai uguko ciugo icio na ari korwo ni agwetire kaundu ta kau no riu eri aima mwena wa andu ao athi mwena wa andu aria maramahura athi mwena wa andu aria maroraga andu ao maratwara ciana citu njera na agathiriria muno nonania uguo ni wega nonania kinya saa ni iraruta wira na ndiraregana na undu ucio na ndie ndikaria maheni saa gwi kundu iraruta wira na gwi kundu itararuta wira koguo ndingiuga ndiraruta wira no ni iraruta kumwe na kumwe na ari korwo ni amwirire atiriri saa ni iraruta wira no ti kuri andu othe ni akionekanire atiriri ni ageria ku balance miena yothe etiguo no riu haha ri hari na thina tondu riu ni athire mwena wa andu aria maratuhura aria maratuhinyiriria na wathi gu support kigongona na kinya igongona iro twina cio TGO ndirarigwo andu makaumaga kwa guthie kuo na kure ni State House titana goko Kariomba ngira tuhunguraga na kibira kure ni State House na ni kuri mundu tangiingira kuu ona ungienda no kanitha citu cingiragwo kinya ni cukura kanitha citu ingiragwo kinya ni muici agoka akaigua kiugo kia Ngai akahonoka riu mundu wethagwo ni thirikari urenda kuona no athi kanitha State House yongithii ukore mbica yaku hau gate-ini ukunyitirwo na ringi mundu ucio akwendaga kuhonoka nuona na ithuĩ tuhunjagia andu mahonoke matigane na mehia ithuĩ tingienda unyitwo tungienda uhonoke utige na mehia nigetha ona thirikari ihuthirwo niki ihuthirwo ni wira koguo ri ni njuge hamwe na tungatiri ari othe marathiite ni hangiragire no umwe tu ungirateithirio ni Ngai kana gukorwo ringi arari ohoi no ndangironeirwo kanya na ni no nyende kwira muthamaki President Ruto ni no ngwire ciugo icio waririe tutiguthuire tondu uria mu Kenya na niwe muthamaki witu uria wikuo ihinda-ini riri no ni ngwenda gukwira itikira kuguko ciugo icio tondu ni uciaritie ucoke uririkane Castro ndakwirire atiriri atongoria aya aitu tondu Ngai ni arikitie nao kiria kwikira thiini wao ni matuhu ndakwiria horo ucio mariaragia maundu na nikio rona mundu anyitwo ni matuhu agatwarira andu thagiri thagiri mundu anyitwo ni matuhu akaruma mutumia wa Rigathi Pastor Dorcas akamuruma
ona ndironire ungi bado akimuruma etagwo Sudi ni ona ndimamenyanagia Kasudi niraiguire bado akiruma mutumia wa Rigathi ni tatari na mutumia ona ngwiciria andu acio atumia o mateire tene matikona atumia acio tondu ndungiruma mutumia na wina mutumia koguo ri andu hau tutingigathiriria andu aya mahetwo matuhuhu maingi muno ni undu uriku ngimeriga kwaria ni marangitie we riu ngigeria gwiciria ndingimenya no riu ndi roho-ini ni hotaga kwaria njugi atiriri na weterere maundu maria mothe megukorwo makiuga nitugwika na no mahetwo matuhu makuhenia kinya ciana nitukumunengere macini ndukumugurira macini ya guthondeka cabaci milioni 1 na mbia no ciraio na mbia no turona andu magithii gutwario kai mbia cia nyamu yo ciathigithire ku ya macini ya cabaci ciathire ku maya kiri matuhuhu yani magekiro ciugo maugage maundu matekuhinga Ngai nĩaramenya matikuhinga no agwikira ciugo kanua nigetha warie nigetha utigo giconoko-ini niki tondu Ngai nĩarikitie no thamaki wanyu na niĩ ngũmwĩra tondu ndimwendete muno na nĩ inyuĩ thirikari itu na nĩndakwĩrĩra ũkandirikanagia ngatiga kuga thirikari itu tondu thirikari ndĩkoragwo na mahĩtia atongoria makwo thirikari-inĩ nĩo matwaragira thirikari thĩna tondu na nĩo marauga andu maratho thirikari ĩno tũtũrĩte oro nayo koguo rĩ Ngai undu nĩarĩkĩtie na inyuĩ nĩ mũkwehera inyuothe na mũconoke muno na njuge niĩ harĩa niĩ nyendete andu aya tondu niĩ ndirĩ mũndũ thũire mĩario ĩrĩa mũraria na maũndũ marĩa mũreka tondu Ngai nĩahĩngĩcanĩtie nĩmĩ cianyu mwathiĩ kuga ũndũ mwega mũgakora no ũndũ mũru mũrauga niĩ mũndũ ingiuga niĩ ingĩtetera hau na haha rĩu ti ndũmĩrĩri haha ti ndũmĩrĩri niĩ mũndũ ingĩtetera hau ma no mwecimiwa Sabina Wanjiru wa Chege na mũtigakĩhũre nayo ti ndũmĩrĩri mũtumia ũcio rĩ nĩ mwega nĩ arĩ bĩba ya Ngai no nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ kwaria ma tũngĩrora Sabina wa Chege rĩ nĩwe wagiragia andũ guthura thirikari ĩno eta mũtongoria na nĩ ũkũririkana ndirĩ kana nĩ keno kana nĩ ha mũtumia ũcio nĩ arĩrire mũno agithaitha andu akimera ni mukaririkana tigai ndamuthaitha ma nikima tigai agithaitha andu muno no andu makirega gwika atia kuigua andu mathurana ri Wanjiru wa Chege atigiro ari o wiki niguo atigwo ari o wiki ri agikiuga tondu ni mwakiona guikare uguo ri guti undu tukuga i reke tugithie na mbere nawe tondu ni mwagithurana riu ri Akenya makenagia muno riria Akenya maranogire ni kuremeragwo ni Sabina matigathie ri marikia kuma ri niguo mararirikana uria meragwo ni Sabina nake Sabina aingira kuo nake Sabina akiona atiriri tondu ni mwanjirire ni kwega ri na ni mwagire kunjigua ri tareke menye kiria giatumire mwage kunjigua nake arakingira kuo nigetha kiathia nigetha amenye koguo mundu ucio ri ni hageretie muno gutwonia njira na tondu no mutongoria ri ndariaga gutongoria nima kana hau hena undu ndauga nima pio nake ni kuingira aingira ambe amenye atiriri kuhana atia na gwaikarire atia Sabina no aricoke here ku Sabina no arihera wako no korwo ndari anjira ri ni ndimwetha na uria ndaithia tumwetha tutigire ni twamwona ndimwire mugambo wa Ngai na Ngai akindeithia Sabina ndakarikiria ku koguo mwana ucio ndakae kuhurwo ona ngigacoka kwanyu muririkane mutikarore uru uria wiho ati tondu ekou murore ati ni amwirite mutigathie mugithie mukimutiga mukiuga weriraga we wika agioka kimonjoini na inyuĩ mukie oka monjoini ri muracoka muramutiga andu aya Kenya ni Ngai mukorwo we badi orira Wanjiru oka monjoini ri reka tugikare guku ri ni mwanjia kumwira ninge tikwega riu ri ucio ndakiri thina tukumuruta kuu na mahoya na mundu ucio ndakiri bara na mundu na nĩ twamunyita ũgenio nake agagĩũka kĩhingũro gĩa kanitha mena mundu na nĩ akuona video ĩno ni mena mundu gwĩtwo Mheshimiwa Liz wa kũrĩa Kĩnyona nake ũcio nĩ mũhoi ũcio ũratongoria mahoyaga ta mũtumia ũcio rĩ Liz nĩ mũhoi na ndũgathakĩre Mheshimiwa ũrathi kinya kĩrĩma kwĩhinga akahoria thimũ ũguo agathi kwĩhinga na nĩ angenagia kinya gwĩka crusade kwao
ati andu mahonoke andu matige njoi koguo ngiuga Ngai ni mwega na Ngai amurathime tuma Aisiraeli magikiurago turorete kurikia thoma turorete kurikia ni undu wa light nducia mwirori ni arona video ni ciracenjia haya andu acio angi makiura o hamwe na Saũlũ na ariũ ake makiura hamwe na Saũlũ na ariũ ake mahuritwo biũ arora umenye ni muthamaki urora matengeretio gutengerio na Wafilisti makimatengeria na makiuraga ariũ a Saũlũ ciana cia Saũlũ cia kwĩrĩire hau tondu andu ni maregire kuigua mundu uyu ri tiwe no andu magithurira makiuga niwe ciana ciake igekua no umenye ciana ciaku igakinyirwo ni gukua ri hena andu angi mambite gukua gutiri mwana wa muthamaki ungekua gutari andu mambite gukua koguo na haria thutha haugire andu aingi magikua ciana ciake kiurago ciana cia Saũlũ ni Jonathani Abinadabu na Malikishua nayo bara igikiumira Saũlũ muno bara kirituha tore kurituhite riu bara yumeire muthamaki piu no nake ni arona ni kuritu ona mageria kwaria ona mageria kuga atia guoko kwa Ngai kumomeirie uguo nake akirathwo na migui ni thu ciake agitihio muno Saũlũ agikira mwanake uria wamukuagira indo ciake cia bara atiri chomora ruhiũ rwaku rwa njora unjurage nigetha andu aya matatĩĩte Ngai matigoke magucanirie manjurage no riri mwanake ucio agikĩigua guoya muno gwika uguo koguo Saũlũ akioya ruhiũ rwake rwa njora akirũgũĩra mwanake ucio wamukuagira indo ciake cia bara ona ati Saũlũ ni akua onake akigwithiria ruhiũ rwake rwa njora agikua hamwe na Saũlũ uguo niguo Saũlũ ariũ ake atatu mumukuĩri indo ciake cia bara na thigari ciake ciothe makuire muthenya ucio noigo makuire hau hothe noigo makuire hamwe muthenya uyu umwe ciana ciake jeci ciake na nginya mundu ucio wamukuagira na noigo kinya mundu na wamukuagira indo cia bara ri ona Saũlũ ni akua ri ndathire mwena wa Filisti akiuga rekei nie njukei tuteithanie kuhura andu aya riu kira kina thina ri bara ni tururiire no andu aitu ri matirenda tumaniririe hahe ruriire nigetha tutorie thu citu tondu Ngai oka mwena witu ri mano turitoria no korwo turaiga tugutoria na kuga one time undu ucio ndungituteithia no twakorwo mahoya-ini ri kastoro ndakwira atiriri bara ino ni turamirwa bara ino ndakwira kinya ciana citu itigukwira maandamano-ini tondu kwina njira iria twagiriirwo gwika atia kugera nikio ndirerie kinya ciana citu na ni ndiramuhoera muno na nona kinya twanjia kuhoya maandamano ni mathi mathirite biu nie ni ndirahoya mathire biu ciana citu tutikone igikua andu aya ri Saũlũ ri agitihangio muno no ni ahotire kura agikinya handu akiona andu aya ni mekunjuraga akiona handu andu aya makanjuraga ri matwarage ngumo ri no menya Filisti ni andu aria mataruaga riu Saũlũ ni atigagira gukerano atiriri ati Saũlũ ri muthamaki njambere yari nene ri yoragirwo ni ihi riu akiona handu ha ngumo iyo ithie ri akiona wega ni kaba ere mukui wa mondo amurage nake akiuga ndingiuraga mwathi wakwa muitiriri wa maguta riu kira kina thina ri andu marahura kinya andu aria matagiriire gwika atia kuhurwo Saũlũ ri ona ni marega kumuraga ri acomorire ruhiũ rwake rwa njora akiruturumithia thi agithoka agithecithia nda akirugwira rukimuturikania moko miena yeri ni kuga atiriri Saũlũ ni kwiririria eriririe gukua ni tondu wa bara uria yanenehete umuthi uyu ri kastoro ri andu ni mareririria gukua ni tondu wa thina uria wikuo na nikio mundu ataretigira kunya kwira muthigari njuraga nipeleke jera niue mimi siogopi niki ni tondu ni makinyite handu magakinya muico tukaga njira no ni ngwenda kumumiriria atiriri ngirikia no turingirie hau njugi atiriri ngirikia na ri korwo Ngai amuteithia ono korwo bara ni ruriire rigathwaga sagua ri mugambo wa Ngai uraiga atiriri ati mugambo wi nake
mugambo wa Ngai uraiga wina Rigathi wa Gachagua na ni no njugi atiriri aria mwi hau na aria meguka ri ona bara ya rurari ona mathi makihingagirwo micemanio na uria wothe kurathie ri na nie ti Rigathi ndiratetera nie ndiraria mugambo wa Ngai ati no augire ni kumwe FIFA nene muno na kuria guothe guthiagie na FIFA na ni urona kinya nanja uria ndamwirire ati ni akagia na mugambo netikirike muno aretikirika kinya nja turona kinya agithie na ngari cia thigari ahetu security niki na Kimanico ngona thie ku tutitwo mona na andu ene niki kiratuma we uri wa muona niki kuona akirigathi wa Gachagua ri ni agirirwo amenye atiriri mugambo uria nderirwo ni Reverend Maina wa OTC ati Ngai aiga ni ngukuhe FIFA nene muno ri niwe araruta wira kuguo nake amenyerere mugambo wa Ngai no ni tondu ihinda riri andu ni marerireria gukua tutigetikire kwamba Rigathi wa Gachagua tutigetikire kwamba andu ta acio mundu gwitwo Uhuru na andu aria angi tugie kindu kimwe tugie ngwataniro na Ngai ni aneanaga anabii thiini wa bururi na gutire ruriri rutari anabii ao we hamwe koguo njugi atiriri bara eno ya rurari tutigetikire kwehera kwi Rigathi bara eno ya rurari tutigetikire kwehera kwi Uhuru no ni ngwenda kwira Uhuru Muigai wa Kenyatta ona akiarekere Rigathi na Rigathi ni amuhoete muhera muno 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 ni amurekere tondu akumurekera ri ona ki uria arenda ri tiguo gugathie tondu gitino gigacoka kuri aria menakio tondu Ngai amategeire hau bara ici cieri riu ni gukiuga ngirikia atiriri mutigetikire ona bara ya rura ona Rigathi eno ni gwikio thiini ona uria turonire andu magihuru na rithathi ngari-ini ni Afilisti maratutengeria na marenda gutunina na matwikire guoya nigetha tuge riu nitukwehera guku tuge uria marenda na ithu tutikuga uria marenda tukuga uria Ngai arenda tondu ni Ngai ugututongoria ni Ngai ugutuhotanira na bara ya bururi ireniro ni Ngai koguo ithuiri kana ni rurire Rigathi ihana ta biribiri tuguikara oro hau tuguikara oro hau akiona mugambo-ini wa Ngai Ngai athi mwena ungi ri turuge mwena ungi no nie ndiugaga uria Ngai arauga na nie ndigathagiriria Rigathi aca tigumugathiriria no nie njikaga uria mugambo wa Ngai ureka atia urauga na riu ri agiko ni nie ndiraririo ri gugitigo na guku ngika atia na Ngai arauga na guku koguo andu a bururi wa Kenya ona andu aria muri diaspora kuria guothe aracera uguo murona mukimuiyukia ti inyue ni Ngai mugambo uria aritie ni akahe Rigathi FIFA na gwitikirika agithie kuu Ngai araikurukiria andu acio roho wa kumweta tondu mugambo wa Ngai ni wekite atia ni waritie na ciugo icio nicio ndamwirire thirikari-ini onake we mwene ri ni arona ciugo icio ati uguo niguo kuri no ri atiriri andu a bururi wa Kenya na nduriri iria ingi ciothe mwenda kumwira atiriri mutikehere hari Rigathi tondu niwe wina mugambo ona gwakorwo kwina bara ahariririo nyingi muno cia kuhakwo giko bara cia guikio thiini ni ekunyitwo maundu maingi muno ni ahariririo maundu moru muno ona riu ningumwira atiriri ona andu aya aracera nao ri aya maratua me mwena wake ri amwe ti arata emenyerere ona kurianira na andu acio kuria irio taramenya ciumite ku ndagetikire tondu kuria andu megutumwo na matue me hamwe nake muno muno no megukorwo matumitwo moke kumunina no tuiga thiini wa ritwa ria Jesu eguthira na tukiuga uguo ri gutire mwena tuiga andu mathire ona mwena wa thirikari mutiguthira ni mugutura muoyo no ni atiriri mugituraga muoyo ri thakame ire muitite ri na thakame ire turonire methu mahuritwo na maikirio rithathi na andu ciothe ri thakame ire muitite ri thakame ire muraiga eito ri na aria maraita thakame ri ndamwira tugikinya 2027 thakame yo ni mugukorwo mwarihio ni Ngai tondu Ngai ni aramukora na hinya munene muno na aramukora na ruhio rwa njora na Ngai ekumuhura na mirimu amuhurithanie na kwina kiundu giguka Ngai arehe kiundu gikumuhaka giko muno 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 gwetereire 2027 muthamaki uria goka ni akamuconoria muno muthamaki uria goka inyue thakame ira muraita Ngai akarehe mundu aige no kinya tukinyire kihoto gia ciana iria ciakuire na ni mukarira na wathi urihagirwo guku thi koguo ndamwira tigai guita thakame ni kama munyite mundu atwiro na kihoto uria kwagirire
gukira kuraga guita thakame na kuga ciana iratho. Ngai no horo ucio to ti mwega noguo tiguo Ngai arauga. Ngai arenda tuikare na thayu na twendane, na ni ndiho nugamite ithenya ria bururi ni hoyagira andu kinya rogi kinya ici nie ni ndimahoyagira nigetha moke kwa Ngai. Njuge Ngai wa moyo amurathime na mwike maundu mega na ni ndimwendete muno muno muno. Ningutariria nyonekaga no njokerire namba 0723 006 332 0723 006 332. Kanitha tukahingura mweri 27 mweri wa kenda na ugakorwo wi Saturday. Ngai wa mwa murathime tumunyitete ogeni inyuothe na mungigoka ningakena. Na muthenya ucio no igakwira andu tondu mwanya muriire mitambo-ini mukinjita prophet. Muthenya ucio ningagitiririo maguta magutwika prophet. Wow. Na ijo yatingiaga mundu umwe akaiga gauni uria ukehumba nie ngagura ndihumbaga uguo ngatungatira andu gauni iyo ri ndoya moko na iguru wikuria riri ukarathimo. Thank you very much. Tugucokia ngatho o ringi mwiroreri ukuria guothe werorera uri ndiwe kana niguo hota gutambura TV ici ciothe tuma na mundu gwitwo DJ Sony M, mundu gwitwo Murori TV, twina mundu gwitwo Jane TV, twina mundu gwitwo Kishwa Muthoni TV, twina mundu gwitwo Kihoreri Updates, Mombis TV, Kikuyu guku gwitagwo Kiambu News. Na kuu guothe werorera uri tugagucokeria ngatho na nie ngoheaga o ringi angikorwo werorera video ici na nduri ra subscribe ngakoya subscribe na uhinye notification bell nigetha tuki-upload video ugakorwo wi wa mbere na kwerorera. Nie ngetwo Timo Castro nginya ihinda riu ringi, bye bye, tunawapenda sana, asante.